Tukwenda kwaria uhoro wa Kuaria Ciugo Ciihuitwo ni Utugi urutani wa matu-ini. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai, twaririe kuhitukira kuhunjio gwa kiugo giaku miaraho ya umuthi, tuhe ukiririria wa guthikiriria, tuma matu maitu maigwe, meciria maitu maigwe, ngoro citu wata o gaturo thiini cingirwo ni uhoro uyu, na nigetha ritwa riaku rigocwo. Utwaririe o mundu rita riake, ona utwaririe as a congregation nigetha tukugocirie. Ndeithia kwaria na wihokeku, he ciugo iria ciagiriire, ona undeithie kwaria ihinda riria riagiriire, ni undu wa Jesu mwathani na muhonokia witu. Tuikare thi o ta uria ngugite ni honokete. Jesu mwana wa Ngai ni areithitie ngoro yakwa. Ndenda twarie uhoro wa ciugo cia kwaria na utugi, miario ya utugi, na tukurutwo kwaria miario ya utugi ni matu-ini. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwisho wa November, na riu ni tukuingira mweri wa December. Ithui andu a guku gwitu tutiugaga December ni mweri imwe kinya mweri ni 31, tugaga December ni mweri 25. Riu ona ni wiguaga mundu mweri 24 akira mundu rucio ni December. Riu ukarigwo kuma mweri imwe kai kwari mweri uriku. The month of December, na thiku cigana ona before December, na githungu tugaga ni hindi ya Advent. A Kristiano the othe ni meharagiria uhoro wa kuririkana guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo, na hindi ria tukuririkana uhoro wa guka kwa Kristo kwa mbere, ni turirikanaga ati Kristo ni okire na Kristo ni agoka. Mwathani agocwo. Na umuthi tukoretwo tukirwo ni thimu itu ati tweruhio nigetha tugocirie Ngai. No muthi ingienda twicirie uhoro wa miario iria twaragia muno ihinda riri ria gukungwira guciarwo kwa mwathani. Na hindi no tukarikanio atiriri, uhoro wa guciarwo kwa mwathani waniriirwo na mugambo, waniriirwo na ciugo, ni waniriirwo ni ciugo nyingi ni anabii. No thiini wa Luka 2:10 haria ciugo citu cia gututongoria ciumire, muraika wa Ngai akaumira akauga ati mutigetigire, ndamurehera uhoro mwega ona wa gikeno. Mwathani agocwo. Ati ihinda riri ona ithuĩ tukubatie gukorwo tukirehanira uhoro mwega ona uhoro wa gikeno. Miaranirio itu ibatie gukorwo ihana yo ya matu-ini. Miaranirio itu ibatie gukorwo ihana teo yari na muraika. Na nikio Paulo arariria kanitha wa Efeso thiini wa ithoma ritu ria keri, akamera atiriri hau kamuhari ga 29, tigagai kwaria ciugo njuru na tunua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagiriire cia kuguna andu hindi iria mabataire, nigetha itume aria maciguaga magiage na wega wa Ngai. Ati na ithuĩ ritana ritu ni ria kuhana ta muraika ucio warehire ndumiriri njega. Twititwo ni Ngai tweruhio miaranirio-ini itu, tweruhio miaririo-ini itu, na nigetha ona ithuĩ ihinda riri turehe ndeto iria njega, tunua twitu tutikaume maundu maria matagiriire. Akiuga atiriri hau ngithii na mbere na muhari wa 30, mutikana igwithie Roho Mutheru wa Ngai uru, owe uria wekirirwo ruri, mwekirirwo ruri niwe o nginya muthenya uria mwakurirwo ugakinya. Eheriai kuri inyu uhoro wothe wa guturania uru, wa guturaniria uru ngoro na mang'urika na marakara, gutetania, kurumana, mweherie muku wothe. Ihinda riri ria gukungwira ndumiriri ya guciarwo kwa muhonokia, turerwo tuhake atiriri, tuganagai o mundu na uria ungi, muiguanagire tha, mukiohanagira mehia o mundu na mundu uria ungi, o ta uria Ngai nake amuoheirie mehia manyu ari thiini wa Kristo. Ati kwaraniria gwitu tubatie twirute na muraika uyu warehire uhoro mwega wa mwathani. Ndumiriri ino yaumire matu-ini, ni kukungi tungiruta nakuo kwega gukira matu-ini. Ati hindi iria matu-ini riria Ngai aririe ndareheire andu guoya, ndendeirie andu guoya. Mwathani arogocwo.
amareheire ndumiriri ya kumera tigai gwetigira. Ndareheire andu ndumiriri ya ugwati ya kumera kwina ugwati. Amereheire ndumiriri ya thayo. Arehire uhoro mwega, na nikio tugaga ni uhoro mwega na wa gikeno. Ucio niguo uhoro uria Jesu Kristo na ni uhoro uria Ngai atureheire ta ithue. Na koguo na ithue ri, angikorwo ciugo ta ici nicio Ngai athurire kurehera thi ri, thi ari na mathina, thi ari na nyamukano, thi ahuritwo ni mehia, thi ari na moritu maingi o ta uria turaikara umuthi, no Ngai oka kuri ithue atwariirie ciugo njega. Mwathani arogocwo. Na ithue rekei twirute kwaranagiria ciugo iria ciagiriire. Kuri andu metagwo kanua monjore. Muri muigwa mundu wetagwo uguo? Kanua monjore. Mundu ta gutire kaundu atangika atia? Gutire kiundu atangiuga. Na nitugaga na Gikuyu mundu unire kanua ke. No hindi iria mundu araria uguo, hindi iria mundu ari na muku, hindi iria mundu ari na mucene, hindi iria mundu ena irumi, hindi iria mundu ena guconora na gucinora na kanua-ini gake, thina wake ndukoragwo ri kanua kau gake. He handu ndirathomaga uhoro wa muhunjio moro ugaga atiriri, ati hindi imwe ni erire mwari wa nyina na marakara akimwira tumia. Na tondu nyina ari mutumia wendete Ngai muno ri, na ndendaga andu maranirie ciugo njuru cia guturithania ri, oire mwanake ucio, oire kahi kau kari kahi hindi iyo, agigatwara sinki-ini, agikahaka thabuni kanua kinya thiini, ni akimenya uria thabuni ucamaga, akimuikia ciara kuu, akimuthambia, gicoka akimukamura, akimandu gacoke kwaria ciugo ta icio. Akoiga atiriri, lesson iyo mami athomithirie ndire ndariganirwo, tondu onakorwo kanua gakwa gatiari na giko tiko karagia, ni lesson yatonyire haria hakoragwo na thina. Na koguo thina witu wa kwaria wa rurimi rwitu, ungikaigwa mundu hindi ciothe ena maundu na iundu, thina ti kanua gake. Ndimwire thiini wa githomo kia mbere, kanua kahana microphone ino nyitite. Ungimeiga haria ta ici cie guku na ingi cie haria, microphone iyo ni aragia. Kanua ni kwaria karagia, na karagia ki? Kanua karagia kuma maundu maria me ngoro ya mundu. Na koguo thina wa tunua twitu ti thina wa rurimi, ona ti thina wa miromo kana magego, ni thina wa ngoro citu. The problem of the tongue is the problem of the heart. Na koguo tukaririkania atiriri, ati thina witu ti thina wa kanua, ni thina wa ngoro. Na nikio mwandiki wa ithoma wa thaburi ithoma ritu ria keri arauga atiriri, eciria uhoro wake mwari wa 14, arauga atiriri, ciugo cia kanua gakwa na mirurumuko ya ngoro yakwa iroetikirikana kuriwe. Tondu ciugo cia kanua nigetha cietikirike mbere ya Ngai, no kinya nayo ngoro ituike ni yathuthurio na yetikirika mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Thina wa kanua ti thina wa kanua, thina wa kanua kau karagia ni thina wa ngoro. In fact, Mwathani witu Jesu Kristo we mwene thiini wa Luka 6:45 arauga atiriri, kuma muihoro wa ngoro ri niguo kanua karagia. From the abundance of the heart the mouth speaketh. Kiria kiihorete ngoro. Rikanaga tene ihito cia kirumanaga tene. Riu ungiarumirwo kirumi kinene muno wigue gitire na comeback. Kuri andu mari professionals ukaikio kiugo gitari comeback. Uria wa switchaga ndeto icio off. Eraga mundu kiu wanjita kiihũire ngoro yaku. Nikwenda kurumanira haha no ithe andu matikio ciugo iria andu marumanagira. Wetwo kanyau kera mundu ni tunyau tuihurite ki? Ana hatukuwa tumesoma Biblia, but that is the truth. From the abundance of the heart the mouth speaketh. Na koguo thina wa tunua twitu ukoragwo ri thina wa ngoro citu. Andu aria hindi ciothe marutaga ciugo cia guturithia, ngoro ciao cikorwo cihuritwo ni uhoro wa guturithia.
Andũ arĩa hĩndĩ ciothe manungunaga na magateta makoragwo na ũhoro wa kwaga kũiganĩra ngoro-inĩ ciao. Andũ arĩa hĩndĩ ciothe makoragwo na mang'ũrĩ, mũndũ hĩndĩ ciothe akĩaria no marakara, ngoro ĩyo ĩkoragwo ihũrĩtwo nĩ marakara. So Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ arauga atĩrĩrĩ, tũtikwambĩrĩria gũthondeka kanua. Na akera andũ aya atĩrĩ, aragiai ciugo, nĩguo Efeso arauga. Akamera atĩrĩrĩ, verse 29, akamera atĩ ciugo cia tũnua twanyu-rĩ, aramera atĩ tigagai kwaria ciugo njũru. No akamera atĩrĩrĩ, verse 31, eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũũru ngoro. Atĩ nĩgetha mwaranĩrie ciugo iria njega, no kinya ũhoro wothe mũũru wambe ũhatwo kũ? Ngoro-inĩ thĩiniĩ. Ngoro citũ ciambe cieherio maũndũ marĩa moru. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa kũruta mũndũ kwaria ciugo tu, ũtekũhorora ngoro ya mũndũ ũcio, ũhana ũrĩa ithuothe tũhana. Atĩ mũndũ no atũũre arĩagwo nĩ mũtwe, ndarĩ athiĩ thibitarĩ, atũũragia panado mũhuko. Siguo twĩkaga? Rĩrĩa ũrarĩ na homa no wathire thibitarĩ? Ndwagũrire getagwo atĩa? Cetirizine. Wagũrire cetirizine. Ithuĩ tũkorwo twĩ pharmacist ithuothe. Tũkorwo twĩ ndagĩtarĩ ithuothe. We know how to treat the symptoms. No twĩragwo atĩrĩrĩ, warwara ũthiĩ kũ? Thibitarĩ. Na ithuĩ tondũ no tũkoragwo tũrwarĩte mũrimũ wa karũrĩmĩ. Ngũririkanagia andũ arĩa tumanaga gĩthomo gĩa gĩthũngũ tene kahinda gatarĩ haraihu, nĩ kũrĩ kĩbindi gĩokaga TV-inĩ gĩa atumia marĩ na mũcene mũingĩ na mũhahe mũingĩ mũno. Gĩetagwo atĩa? Ng'ano cia Karatina. Nĩ mũĩkaine. Kinya kĩbindi gĩgathondekwo. No ngĩkorwo no wathikagĩrĩria atumia acio makĩaria hau, na ndiĩ kana nĩ kũrĩ waktaga wĩ haha, no gũtirĩ ũndũ wa bata maugaga. Nĩ gũcambania, nĩ gũcinũrana, nĩ maheni. Gen Z mameciĩtaga stories za jaba, no cio marĩ nacio. Mũreciria kwagĩte kwĩrwo atĩ ng'ano cia Nyĩrĩ, kwagĩte kwĩrwo ng'ano cia Kisumu nĩkĩ? Kwerirwo ng'ano cia Karatina nĩkĩ? Ka nĩ kuonerwo? Nĩ kuonerwo? Because there is a problem. There is a problem in our community of the tongue. And the Bible is telling us, thĩna witũ ti rũrĩmĩ, thĩna witũ ti kanua, thĩna witũ nĩ ngoro. Our hearts are the problem. Na kwa hĩndĩ ĩrĩa ũraga go fix the heart, you fix the tongue, you are just treating the symptoms. Then who will treat our hearts? No gũtũhonia ngoro. Twaina rwĩmbo tũĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Tiguo rwĩmbo roiga. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, no Mwathani ũyũ ũciarĩtwo. Atĩ ithuĩ tũbatiĩ kwaranĩria maũndũ marĩkũ? Nĩgetha tũgĩe na maũndũ marĩa magĩrĩire. Tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. No rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru. O we wekĩrirwo rũũri nĩwe o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro, na mang'ũrĩka na marakara, gũtetania, kũrumana, mweherie muku wothe. Tũkerwo tũbatiĩ gũikara atĩa? Tũbatiĩ gũikaraga tũgĩtuganaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkĩiguanagĩra tha, tũkĩohanagĩra mehia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake atuoheire. That should be our speech. Our speech ĩbatiĩ gũkorwo ĩna gacumbĩ ga kũiguanĩra tha, gatũngũrũ ga kũhoyanagĩra, ĩgekĩrwo arĩa mendete karũiko, niĩ ndikendete, ĩgekĩrwo kamuchuzi ũguo, kamuchuzi mix ka wega wa Ngai. That our talk should be seasoned with the grace of God. Mwathani arogocwo. Twĩ mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, na tondũ twerekeire hĩndĩ ya thigũkũ rĩ, ti ũhoro wa kuganĩrĩria hĩndĩ ciothe, ti ũhoro wa gũcinũrana ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ itũ, ti ũhoro wa gũkiranĩra,
na kuri andu angi matonaga wega monaga o mahitia ma andu aria angi. Mutumia arugite tu irio twega agatuhaririria wega akaigira metha. Muthuri akinya kwa riu ni mairio mahana atia maya na kinyati nda kuria gwitagwo YouTube agetha recipe guturania ngoro twi micii itu na muno ihinda riri tukuingira ria thiguku tondu andu ni meguthie macemanie na relatives ao, andu ni megutigwo tondu rimwe aria mena indo ni mekuinuka gicagi tiguo, na aria rimwe tutari na inyingi tugutigwo nyumba twihingeirio kuu na tutitindaga nyumba ithueri kana ithuothe. Rekei tutikage ihinda ria gutumira tunua twitu guturithania. Ona twathie mucii ri, ona angiko ni twahitanitie na my sister na my brother ri, ri ni ihinda ria kwaria ciugo cia kuohanira, ti ciugo cia guturania. Twirane uria twendanite, tuge ihinda ria kuohanira, tuge ihinda ria kumaniriria, ona ihinda ria gucokaniria ngatho. Icio nicio ciugo iria ciokire ndamurehera uhoro mwega riria twi guku kanitha-ini ri. Let me make a statement here. Kanitha nduthukagio ni shaitani. The church is not destroyed by demons. Churches are destroyed by tongues. Tunua twitu nituo tuthukagia makanitha. Korwo no kwandikwo raini ya indo iria ithukagia kanitha na ngwataniro, kanua kangiko kari namba imwe. Shushu shushu sitagwo shushu shushu nake ati mehe marajikate ndona uria ciretwo mishene juko gutarurana gucambania gukunyakunyana. Ikani uri wakinya handu ukona andu ni makunyakunyana, magakunyakunyana magatheka kana magakunyakunyana magokira magathie. No ucoke hau, ndugicoka hau. Then why do we have those things in the church? Kuhehanirira tuheho tungi tutari tuwega, guteta na gwicokia thiini wa nyumba ya Ngai. Paulo akauga atiri mutikaiguithie roho wa Ngai uru. Do not grieve the Holy Spirit. Tunua twitu turotwika muhunjia wao muthenya. Tunua twitu turotwika mumaniriria wao muthenya. Ona iria twina kuunja thiini wa matura ri, turirikanage ati ciugo iria turaria na maundu maria turauga nimo muhunjia uria munene kuri wira uria urutaga. Haleluya. Ati maundu maria waragia riria wi kwanyu wira-ini, maundu maria waragia riria wi kuria thoko, maundu maria waragia riria urenjwo kana riria urohwo njuiri, mau ni mahunjagia kuri nguo ya kwaya, kuri gauni ino ndinayo, ni mahunjagia kuri gitambaya giaku kana tai yaku. The way you speak. And so when you go out in the community, people will read your tone, they will read your reactions, your attitude. Andu ni meguthikiriria kiria urauga, na hindi iria uraria maundu maria matagiriire na kuunja, ni roho wa Ngai uraiguithia uru. Kaba ujiguithia uru na uiguithia andu aria angi uru, but do not grieve the Spirit of God. Then how do we train our hearts? How do we train our mouths to speak the right thing? Maundu mana na ihenya. Thiini wa thaburi itu ithoma ritu ria keri ri, Daudi, ino ni thaburi yandikitwo ya kuhoya uhoro wa kwenda Ngai muno makiria. Mwandiki amenya uhoro wa watho wa Ngai na kumenya uria atauhingitie. Arauga atiriri hau akirikiriria ati Mwathani, ciugo cia kanua gakwa na mwirurumio wa ngoro irwetikirika mbere yaku. O we Jehova, ndumba yakwa ya ihiga na ningi munguri. No tureire hari ndumba ya ihiga, no tureire hari mutukuri, no tuhoire Ngai. That the problem of the heart can only be solved by God. Na koguo no kinya twirute andu a kanitha kuririra Ngai na kumuria, Mwathani, nyombera ngoro ya gugwitigira. Mwathani, nyombera ngoro thuthiku. Create in me a clean heart and a contrite spirit. You cannot make your heart good. Ndungituma ngoro yaku yagira. Nyumba eno twinayo guku, ngoro citu ihana nyumba teno.
ndĩngĩmenya ĩna gĩko na ndĩngĩĩthambia no hokire mũndũ eke atĩa. Ithuĩ tũtionaga ngoro citũ. Paulo oigaga atĩ tũrĩ akuũ thĩinĩ wa wĩhia witũ. Until we open ourselves to God, then God will clean us. And so tũhoe ta Daudi atĩ reke ciugo cia kanua gakwa na mĩrurumũko ya ngoro yakwa ciĩtĩkĩrĩke nĩwe Jehova. Twĩneane kũrĩ Jehova. Ona ũngĩthiĩ counseling kũ, the only cure for the heart is God. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa arauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ngoro citũ ihone-rĩ, no kinya ngoro citũ cihũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, nĩ gũthondeka gĩthondekaga roho wa mũndũ. Mataro ma Jehova nĩ merereku, makenagia mũndũ ngoro. Hĩndĩ ĩrĩa waihũria ngoro yaku na mataro ma Jehova na kĩrĩra kĩa Jehova, ngoro yaku ĩretherũkaga maũndũ marĩa mega. Na kwoguo ũkĩaria ũrĩtherũkaga maũndũ marĩa mega, macio nĩmo ũrĩaragia. Wĩmenyerere maũndũ marĩa ũraihũria ngoro yaku namo. So fill your heart with scriptures. Number 3, you need to surrender your emotions to the Holy Spirit. Twerwo tweherie mang'ũrĩka, tweherie muku, tweherie maũndũ macio mothe, twĩneane kũrĩ Roho Mũtheru ũrĩa twaheirwo rĩrĩa twetĩkirie. I don't need to blow into a microphone and pokea. Ati ndio upokee Roho Mtakatifu. Wakati uliamini ulipokea muhuri wa Roho Mtakatifu. You received the seal of the Holy Spirit. And every believer has the seal of the Spirit. The Spirit of God lives in you. Roho wa Ngai atũraga thĩinĩ waku. Na kwoguo wĩrekererie. Ũmwĩra Mwathani niĩ nĩ nderekereria kũrĩ we. Ciugo cia kanua gakwa irotongorio nĩwe. Mĩrurumũko ya ngoro yakwa irotongorio nĩwe. Finally, you need to guard your heart. Thĩinĩ wa thimo, thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, thĩinĩ wa thimo 4:23, thimo ĩrauga atĩrĩrĩ, na mũnjĩtĩkĩrie thome. Thimo 4:23 ĩrauga atĩrĩrĩ na ihenya, atĩ makĩria ma wĩgitĩri waku wothe wĩgitagĩre ngoro. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Atĩ igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe, you must guard your heart. Igũrũ wa mbeca ciaku ciothe, igũrũ waku we mwene, igũrũ wa ciana ciaku, igũrũ wa kĩrĩa gĩothe wendete, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, igũrũ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe gitagĩra ngoro yaku. Guard your heart. How do you guard your heart? Nĩ maũndũ marĩkũ wonaga? Wĩroragĩra kĩ? Wĩroragĩra kĩ? Ũthomaga kĩ? Ũiguaga? Nĩ ndeto irĩkũ ũiguaga? Itindo ciaku ihana atĩa? Ũtindaga na mwaragia kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ũnyitĩte thimũ yaku nĩkĩ ũroraga? Nĩkĩ ũthomaga? Nĩkĩ ũrĩaga? Nĩkĩ ũnyuaga? Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia mũndũ ti kĩrĩa kĩingĩraga, nĩkĩo kiumaga thĩinĩ wake, na kiumaga thĩinĩ wa ngoro. No nayo ngoro nĩ ĩrĩaga. Ngoro ĩrĩaga na matũ, ĩrĩaga na maitho, ĩrĩaga na indo iria ũhutagia, ĩrĩaga na kũrĩa ũthiaga. Guard your heart. Menyerera ngoro yaku. Andũ amwe makoragwo na ngoro njega, no to andũ arĩa matindaga nao rĩ, na indo iria mathomaga na meroragĩra rĩ, tondũ wa maũndũ marĩa maiguaga rĩ, ngoro igathiĩ ithũkĩte. Hĩndĩ ĩmwe kwarĩ mũndũ ũmwe warĩ na kana gathomaga cukuru, na gathomaga wega, kana kanini gathomaga cukuru wega mũno, na karĩ kega mũno. Kana kau gagĩcoka gagĩthama cukuru ĩmwe gagĩthiĩ cukuru ĩrĩa ĩngĩ. Thutha wa wiki ĩmwe rĩ, kera gakinya nyina ninyamazie. Gakĩũragia tũrĩa tũngĩ, wewe ni mjinga. Ũreciria kana kau gacenjetie nĩkĩ? Tondũ wa kũrĩa gekaga atĩa? Gatindaga na andũ arĩa maragia. Na kwoguo ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, Ngai arotũteithia tũgĩikara gũkũ kanitha-inĩ, tũgĩikara na family citũ. Ngai arotũteithia nĩgetha tũnua twitũ tũhane twa mũraika ũyũ. Rĩrĩa tũkũinũka, rĩrĩa tũgũka kanitha-inĩ, ũkoiga atĩ niĩ ndigũtuĩka wa gũcina,
ngũtuĩka wa kũrehe thayũ. Niĩ ndigũtuĩka wa gũcinũra, ngũtuĩka wa kũũmĩrĩria. Niĩ ndigũtuĩka wa gũcambia, ngũtuĩka wa gũcokereria. Ciugo ciaku itũmaga andũ maigue atĩa? Ciugo ciaku nĩ icambithagia Kristo. Ciugo ciaku nĩ irehaga kĩĩrĩgĩrĩro. Andũ aya twathomerwo thĩinĩ wa Luka 2 rĩrĩa merirwo atĩ Kristo atĩ mũraika amarehera ũhoro mwega na wa gĩkeno, kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ gũkena makenire. Ndũmĩrĩri ĩno yarehire gĩkeno thĩinĩ wa thĩ. Na kwoguo na ithuĩ angĩkorwo tũkwenda gũikara na gĩkeno, Mwathani arotũteithia. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kanua gaku kahone, honia ngoro yaku. Honia ngoro yaku. Na ngoro ya mũndũ ndĩhonagio nĩ mũndũ, ĩhonagio mũtharaba-inĩ wa Jesu. Bwana asifiwe. Keitohoe. Mwathani, we watũmire mũraika waku hĩndĩ ĩyo ya tene na ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ ya kuga rehe ndũmĩrĩri njega. Tũma tũnua twitũ tũhane ndũmĩrĩri ĩyo ya matu-inĩ. Ũtherie ngoro citũ na nĩgetha tũnua twitũ twaragie ndeto iria ciagĩrĩire. Honia ironda iria tũngĩkorwo tũtihĩtio na tũtihanĩtie. Tũihũrie Ngai na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo. No tũteithio na hĩndĩ ĩno ya mambura ma Christmas, ona mĩtũrĩre itũ thutha-inĩ ũyũ, tũkĩinũka, tũgĩikara mũciĩ, tũgĩũka kanitha-inĩ ona tũrĩ bũrũri-inĩ. Reke rĩrĩa tũkwaria andũ maigue tũkiuga atĩrĩrĩ, ndamũrehera ũhoro mwega na wa gĩkeno. May our speech glorify you. May we learn from you in your throne in heaven. Nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ.